Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ hinya waku nĩguo watũkinyĩrĩra na nĩguo tũkinyĩtie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta Ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku, guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride? Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Nao andũ acio magatigara a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru o na kana maarie ndeto cia maheeni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndigama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota, Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio, Mwathani wakwembere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa, ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda, roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna, nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ, nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu ingagĩa ciĩranĩro. Kuma Caitani arotwo ũcukani ũrĩ itho, nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni, gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mamenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwatha ndikahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ikũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ Ithe witũ Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru Kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrakwa, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrakwa, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrakwa, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene, ndatiganĩirie ndungata na maithori. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ioru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoka rĩrĩa ndĩna magerio, nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia kana hotana, mũthenya wakinya wa Mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Mũikari wa Naikuru na L Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ? Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ithe witũ? Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ ũndũ wa gũtua matua ma kũmũtungata, ma kũmũgoca na ma kũmũkenia. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ wĩ ũhana atĩa? Nĩ ũmenyereirwo nĩ Mwathani? Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na wĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ngai witũ atũrathime na atwĩke wega, na Ngai witũ atũririkane maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha wona twahoya tũingĩre kiugo-inĩ gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩgũtũtongoria, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũhete. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ, nĩ tondũ wa thigũkũ ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo, nĩ tondũ wa ikeno iria ikĩrĩ kuo, na nĩ wega nĩ tondũ andũ nĩ marespondete wega. Nĩ hoete na ciana nyingĩ kuma bũrũri-inĩ wa Kenya, kuma mabũrũri-inĩ ma na nja, na nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa maũndũ macio, na nĩ ngũmũtarĩria maũndũ merĩ matatũ. Rekei tũhoe. Twagwĩtigĩra mũno Ngai na twakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku, twakũnenehia tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũgomanĩte gũkũ nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngai mũrĩithi mwega, rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa confirmation ya maũndũ marĩa ũnjarĩirie na maũndũ marĩa wĩkĩte. Nĩ ngenetio nĩwe nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũhithaga mũndũ waku ndundu. Reke ngũtũrĩre, reke ngũtungate maũndũ-inĩ mothe, na reke mũthamaki wa thamaki njikare kiugo-inĩ gĩaku, na nĩgetha njĩra ciaku Mwathani Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũtikaremwo nĩ gũcigera. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu, na ndaria ũtugi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtherie no twamũre Mwathani, nĩ twĩtigithũkanĩtie na ũhoro wa kũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ, tũkarũmĩrĩra kiugo gĩaku, tondũ kiugo gĩaku gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, nĩ kũrĩ andũ matinda mahoya-inĩ, nĩ kũrĩ andũ matinda kĩrĩma-inĩ, na nĩ twaharũrũka hamwe nĩ tondũ wa tha ciaku. Ũtugi waku reke ũtũigane Mwathani, kiugo gĩaku reke gĩtũigane Ngai witũ. Tũtindĩte tũrũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ciana citũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya gũkua mũrigo wa ciana citũ na ciana ciao mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa atumia aya gũkua mũrigo wa ciana Mwathani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ciana gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Twĩ moko-inĩ maku tũgĩkũrio tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũgũtũma tũtikariganĩrwo nĩ ũũmbi waku, ũgũtũma tũgũtĩithie na tũkũgocithie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotagwo. Nĩũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũtho Wĩhoketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Kwĩhokera mothe chama ya ita tũhotagwo. Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe chama ya ita tũhotagwo. Ithe tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ studio itiagaga gũkũrũtwo na itiagaga gũkorwo na mageca hanini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũrekererie Ngai witũ maũndũ athondeke, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũrĩtio ciũria nyingĩ mũno cia Christmas, na nĩ ndĩrona andũ nĩ marathiĩ mataũkĩtwo nĩ maũndũ, na ngaona andũ nĩ marathiĩ makũrĩtwo kuma ũkombo-inĩ wa Caitani. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire ithuĩ tũtingĩhinga, niĩ ndingĩhinga, ta niĩ hakwa ndingĩhinga, tondũ rĩrĩa irabu irongerera mĩcuba ya njohi icelebrate ngai ciao, na niĩ atĩ nĩ hĩndĩ ndĩrahinga, ndĩracokia mĩrango, na Ngai andeithie. Na ithuĩ nginya kanitha tũtirahinga, na ndigwĩciria nĩ tũkahinga. Bwana asifiwe sana. Tũgũkũrwo atĩa kuma ũkombo-inĩ ũyũ? Tũgũkũrwo atĩa kuma kĩoho-inĩ gĩkĩ? Tũgũtaũkwo atĩa nĩ Ngai? Na andũ rĩ, rĩngĩ na rĩngĩ Paũlũ nĩ ateithirie Timotheo mũno agĩthiĩ kũhunjĩria Rebi, akĩmwĩra thiĩ wĩtĩkĩre ũrĩa wothe maroiga ĩ, na ũikare hakuhĩ nao ĩ, nĩgetha mahote gũgũthikĩrĩria. No turumithie kawaini kanini nĩ tondũ wa nda yaku. Bwana asifiwe sana. Warĩ ũgĩ wa Paũlũ, ndwarĩ mũgambo wa Timotheo. Bwana asifiwe sana. Na Paũlũ nĩ gũtũmana atũmanaga ũrebi-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũgĩkinya kĩndũ mweri wa 2 wa 3, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũthomete maritũ mũno, tondũ thaa ici rĩ, ona ũngĩra andũ rĩ, matingĩnyita na matingĩtaũkwo. Rĩu no nginya wambe ũingĩre thĩinĩ wao, na no nginya wambe ũikaranie nao, tondũ tũkũrĩte tũĩ Christmas nĩ gũciarwo kwa Jesu Kristo. Niĩ ona niĩ ingĩũhĩga rĩ, ngũrĩte njũĩ ũguo. Nĩ tũgũtuĩria maandĩko. Ĩĩ nĩ ũyũ nake ũrarandũra thaa ici, tondũ ũyũ nĩ mũndũ ũrarandũra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũhĩgio nĩ Roho Mũtheru, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Na tũtingĩenda kuma nja ya kiugo kĩa Ngai, tũgũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ njikaririe thĩ nĩ ahunjia ũmũthĩ, na mahe ũhoro manjĩra atĩrĩrĩ, we gĩthiĩ rĩrĩ, heana ũhoro kiumbũro. Na nĩ ngenire mũno ariũ na arĩ a ithe witũ, na Ngai amũrathime. Nĩ nyuma na timu ya ahunjia tũgũtũnganĩte nao Gĩthũngũri tene mũno. Na ti timu nene mũno, manjĩra nĩ tũĩ maũndũ mothe, na twetereire ũ break the news tũkũbuate. Rĩu onakorwo nĩ kũrũgama ngũrũgamaga rĩ, nĩ ingĩthurirwo. Na ũndũ ũcio watũma ngoce Ngai mũno. Ndamera ihinda nĩ rĩgũkinya, na andũ nĩ megũtaũkwo nĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, na andũ nĩ megũtaũkwo triki cia Perigamo na Thuatira, na gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia Perigamo na Thuatira ta celebration. Bwana asifiwe sana. Na celebration ici rĩ, maciĩtanagia na ngai ciao. Na no tũgũkĩaria andũ a Ngai mũrĩega. Mwathani arogocwo. Ta reke ngũhe ũhoro mũnyinyi warĩirio Tito nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ. Na Tito rĩ, arĩ ũ harĩ Paũlũ? Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ mabiũ biũ, maruga nĩ maruge, mbũri nĩ ngũre, celebration nĩ njĩke, rekei tũtikariganĩrwo nĩ Ngai witũ. Rekei tũtikariganĩrwo nĩ ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Na ũngĩenda kũmenya andũ wega rĩ, mathiĩ kahora, ndũkae kũmegũmĩra. Ũyũ nĩguo kanitha wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na nĩ ũĩ magongona marĩa tũraruta rĩ, ma ciana citũ rĩ, ciana ici nĩ ikuohoka na itaũkwo nĩ ũhoro wa Ngai mũno, na itaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai mũno. Ona ĩno ndinaririkana kũhoria, reke nĩhorie ĩyo. Na itaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai mũno, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Tũtanathiĩ mũno rĩ, tondũ mathaa megũthira haha tũkĩaragia rĩ, na nĩ njũĩ nĩ wekĩra in quotes, in quotes, in quotes, na gĩtũmi gĩa kũrutĩra ciana citũ magongona, na nĩ nderwo hau Tito arĩ mwana wa Paũlũ wa kĩroho. Ona inyuĩ mũtikĩrĩ twana twakwa twa kĩroho. Ũndũ ũrĩa itangĩka rĩ, ndingĩmũikia irima. Na mwĩtĩkie atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ Ngai mũtheru na Ngai mwĩhokeku. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ na njĩra hũthũ, tũtikũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ. Nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩtaũkwo na kwĩmenya, tondũ nĩ tũgũkararia uge wa kĩrĩndĩ. Tondũ kaingĩ na kaingĩ uge wa kĩrĩndĩ no ũkorwo ũrĩ wa Perigamo, no ũkorwo ũrĩ wa Thuatira, no ũkorwo ũrĩ wa Jezebeli. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ mũhunjia ũmwe mũrata wakwa ũngũmire anjĩra, gĩthirĩ nĩ tũĩ wĩ ũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai, na ũrũmaga ũkĩhuhaga. Nĩ tũkũĩ na nĩ tũkũmenyete, no nĩ tũgũ support kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Tũkũrũgama nawe igana kwa igana. Mwathani arogocwo. Na niĩ to ti ndĩrametĩte rĩ, na rekei ndĩmwĩre, ndũĩ ndimũhithaga. Nĩ maheire gatokeni ka 7,000, manjĩra ici nĩ ciaku mũndũ wa Ngai rĩaga. 7,000 njihũru itarĩ bunje, ci haha mũhuko. O ndĩraikara nyitĩrĩire mũhuko ũũ. Manjĩra ona ithuĩ rĩ, nĩ twehotha moko-inĩ ma Ngai, no tũririkane mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ atungatĩri. Haleluya. Na nĩ ngenire mũno mũno mũno, tondũ ndigwĩciragia ũhoro ũyũ nĩ ũkinyagĩra nginya andũ a Ngai na njĩra njarie mũno. Manengerire ngiri ngũkuonia ici atungatĩri ci haha, na ndingĩkũne John Kahĩgĩ icio ona ũngĩka atĩa. Ona ndĩraikara nyitĩrĩire mũhuko ũyũ. Rĩu ti rĩrĩa Reverend Rachel anjĩtagia ngiri ngamwĩra hatirĩ kĩndũ. Rĩu angĩũka haha anjũrie wĩna kĩndũ ndutane nayo, ĩno haha mũhuko. Ngai amũrathime atungatĩri. Ũgĩ ũrĩa wa ma ũheanagwo nĩ Ngai. Ũrutani wa Roho Mũtheru ndwĩgũmagĩrwo. Aca, ndwĩgũmagĩrwo. Bwana asifiwe sana. Itigarĩtio ciaku Irene, ihinge 10. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ manjĩrire nĩ tũkenetio nĩwe, tondũ nĩ tuonete twĩna mũndũ tũngĩriraĩ nake. Na manjĩra tũkũhoera gĩthima kĩu kĩa ũgĩ ũcio ũkunũkaga, gĩtikanahũe na gĩtikoinjugwo na gĩtigathikwo nĩ ndaimono. Na manjĩra mwĩ hamwe na mũtumia waku. Bwana asifiwe sana. Manjĩrire rĩu Kenya twĩna mwĩhoko wa mũthĩnjĩri Ngai, wa ndungata cia Ngai, na nĩ tũkenete. Ndamaka mũno, ndarigwo Ngai kaĩ o matareyona, githĩ ti ahunjia na mena kara. Na niĩ kwanja ũmenye nyuma na t-shirt na cape ya red na gakobia ka red, ndiuma nginya na kara na sando. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngenetio nĩ inyuĩ, tondũ nĩ mũtaũkĩtwo nĩ Ngai na njĩra nditũ mũno, na nĩ mũnyitĩte kiugo kĩa Ngai. Na Ngai andeithie ndikanagũikie irima, na Ngai andeithie ndikanahĩtithie rũru rũrũ. Ngai andeithie ndikanagarũrwo meciria nĩ ũndũ kana kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo tungatĩri mwĩ harĩa mũrĩ, Ngai amũrathime. Ona nĩ wega, nĩ to ona ihoya rĩrĩa mũhoire nĩ ndaũkirwo rĩtirĩ na ũhinga. Nĩ ndaũkirwo rĩtirĩ na ũhinga, rĩna ũtheru wa Ngai na kiugo kĩa Ngai kĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩkĩo ndĩrethekera, tondũ ndĩreciragia ndĩ nyiki, no nĩ ngorire Ngai arĩ na andũ angĩ. Wũi, tokorwo nĩ ndĩrakinyĩte handũ ha kwĩgũtha gĩthũri ta Elijah, atĩ no niĩ ndigarĩte. Ngai anĩribiu anjĩra kwĩna angĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Humbũria ibuku rĩa Tito 1 na kwambĩrĩria oro hau kamũraini ga 10 nĩgetha nguhĩhie ũhoro ũcio. Nĩ namba 1357. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Thengiũ Mwathani, tondũ wĩra ũyũ niĩ ndingĩũhota Ngai atahotithĩtie, ndingĩũruta. Ndĩrenda kũingĩra kũu mũrĩ nĩgetha nyone kana nĩ ĩra operate wega. Wona rĩngĩ tũgĩthoga thimũ, tũtithoga thimũ atĩ nĩ gũtũrĩka kana tũgĩthoma message. Message tũthomaga thutha wa hama. Nĩ kũrora kana YouTube nĩ ĩrathiĩ wega, tũroragĩra o haha. Bwana asifiwe sana. Na ũgakĩ like, ndũkarakarie Waithĩra wa Njora. Waga kũ like ũkũrakaria Waithĩra. Rĩu rĩ, niĩ handũ ha ndĩmũrakarie rĩ, ngakĩ like. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Na reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Tito 1 na twambĩrĩrie harĩa kamũraini ga 10. Na ndĩrenda tũthome hanini ũhoro wa mũndũ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Paũlũ haha na mũriũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria kamũraini ga 10, Tito 1 kwambĩrĩria 10. Nĩ ũndũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ aregi watho, andũ a mũhũhũto na henania, na makĩria nĩ arĩa a thiritũ ya arĩa maruaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ aregi watho, andũ a mũhũhũto na henania, na makĩria nĩ arĩa a thiritũ ya arĩa maruaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwendaga kũrora kana ĩ sawa, nĩ nyendaga kũrorera haha nĩgetha mwa complain ngacoka haha thimũ-inĩ yakwa. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ũyũ nĩ Paũlũ ũrera Tito atĩ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ aregi watho. Andũ aingĩ, ndĩrenda ũrore namba ĩrĩa ĩkuo ĩregi watho. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, ngũrie kĩũria. Ta rĩu tondũ andũ othe me barabara-inĩ rĩ, ĩ ũngĩgarũra andũ mere gũtirĩ Christmas na Christmas ti ya ũmũthĩ, na ũhĩtie hanini, ũhĩtũkĩre ũmere atĩrĩrĩ, Jesũ ndaciarĩtwo ũmũthĩ, githĩ ndũkũhũrwo na mahiga ihinda rĩtarĩ ikinyu? Githĩ ndũkũhũrwo na mahiga kahinda gatarĩ gakinyu? Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aingĩ nĩ akararia na nĩ aregi watho, na maragia maũndũ ndona handĩkwo wega mũno. For there are many rebellious people full of meaningless talk and deception, especially those of the circumcision group. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa metuaga agima, andũ arĩa metuaga nĩ ogĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩĩ nĩ wega mũraiki mũtikae kũũrio kĩũria nĩ wa Njora, tondũ tũtikwenda mbara na thigũkũ. Haya, nĩ kĩũria ndakũria. Ũrũgame haha Thika Road ũhingĩrĩrie andũ mere gũtirĩ Christmas, na cokai mũciĩ mũkarugĩre ciana na mũgethambe, na ũcoke ũthiĩ harĩa Waiyaki ũhingĩrĩrie andũ, ũthiĩ Mombasa Road ũhingĩrĩrie andũ, tũcĩra tũu tuothe andũ makĩinũka, wĩkĩre njamu ũmere atĩrĩrĩ, we Jesũ ndaciarĩtwo ũmũthĩ, nĩ kũhĩtithania mũrahĩtithania. Gũtiarĩ ũndũ ta ũyũ, ũngĩhũrwo na mahiga ihinda rĩtarĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no ũguo tiguo tũgũgĩka, nĩ kwaria tũraria. Na nĩ njũĩ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ kũrĩ na mawatho marĩa mekagĩrĩrwo mũno, na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa makũngũyagio mũno. No Ngai nĩ egũtũteithia, nĩ tũgũthiĩ tũthomete kahora kahora, na nĩ tũgũkinya ho, na tũtikwĩgũmĩra. Tũtaũkwo wega nĩ kiugo kĩa Ngai, na tũtaũkwo wega nĩ nĩ ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, Na Ngai nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga 11. Nĩo mabataire nĩ gũtumio kanua, nĩ ũndũ kwĩ nyũmba imwe magarũranagia. Kwĩ nyũmba imwe magarũranagia andũ acio othe, makarutanaga maũndũ marĩa ũthikĩrĩrie mũno matagĩrĩirwo nĩ kũrutana. Na tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio, makarutanaga maũndũ marĩa matagĩrĩirwo nĩ kũrutana nĩgetha monage mbia iria itamagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha monage nyongeri, nĩgetha monage mbeca iria itamagĩrĩire, nĩgetha monage mbeca nyingĩ, na nĩkĩo maragarũra. Na mekũgarũra mĩthenya nginya na mathaa. Nĩkĩo wonaga ona bũrũri ta gũkũ mwarĩ wa ithe witũ my friend, my learned friend akoragwo ũgwĩtwo Josephine Wanjoya, ũgarũranagia mathaa. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũcio wĩho thĩinĩ wa maandĩko, tondũ mũndũ nĩohĩgire na akĩhota gũ control thĩ, no ndĩrĩ ĩroka moko-inĩ make ũrĩa arenda. Bwana asifiwe sana. Ũkaiguaga atĩ nĩ twacokio thutha ithaa rĩmwe, nĩ twatwarwo mbere ithaa rĩmwe, rĩu gũkũ twĩ mbere mathaa 8, rĩu anga mathaa 7, ũguo. Na nginya ona state icio ciaku korwo nĩ ikoragwo igarũranĩtio mathaa. Ũguo noguo mũndũ ahotire kũhĩngĩca mũndũ na meciria, akĩgarũra ciathĩ na mahinda. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu thigũkũ ta ĩno ya rangi mũtune, thigũkũ ĩno ya rangi mũtune ĩno yũkaga mweri 14 mweri wa 2. Bwana asifiwe sana. Ĩrorete gũtuo nĩ thigũkũ ya thĩ yothe harĩa twerekeire. Tene rĩ, niĩ ngĩambĩrĩria kũmĩigua rĩ, ya mbere ndamĩiguire na my sister ũrĩa mũkũrũ, no anjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ ĩtagwo Woman in the Red, atĩ ũmũthĩ rĩ nĩguo mũthenya ũrĩa atumia mekĩraga nguo cia rendi. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ hinya wa mũndũ, kahora kahora goka na akaingĩria mĩtego yake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na andũ wewe matirio na njora cia rendi, nginya ngũkũ cia rendi, mbũkũ cia rendi, ngũkũ cia rendi, aiaia ikoragwo bara. No kona nginya ona tungatĩri nĩtwaingĩra ũhoro-inĩ ũcio, tũkaharĩria masemina ma couples lovers. Hallelujah. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya nĩ tondũ matigatorio mbara-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Yeah, the lady in red. Rĩu no menya we wĩna kũu nĩ ũkũhota kũmenya gĩthũngũ kĩu wega Wanjoya. Mahũa monagia thĩna ĩrorete gũtuo public holiday in the world. Na kwĩ hĩndĩ ndarĩtie ũhoro ũcio kahinda ka mĩaka ta 6 mĩthiru. Ngĩmera ũhoro ũyũ nĩ ũgũtherema mũno, na ndarĩirie njetha-inĩ, na andũ a njetha-inĩ no ma confirm ũndũ ũcio. Na ngĩwaria na ruo mũno, no nĩ kĩoneki kĩrĩa Ngai ahete kĩa mũthenya ũyũ. Na rĩu ũkoraga nginya nĩkĩ nĩ kĩra kanitha-inĩ. Rĩu pastor wanyu akĩiyũkĩtie rĩ, we ũgũkĩaga gwĩkĩra nguo ya rendi nĩkĩ? Kamithi ka rendi, kabura ka rendi, karara ka rendi, gaskati ka rendi, gakobia ka rendi, kĩratũ kĩa rendi, ngari ya rendi. No kũu tikuo tũkĩrĩ. Rekei tũbuate kiugo kĩa Ngai, tũtekũbuata kĩrĩndĩ. Na hau ũnyite mũno, tũbuate kiugo kĩa Ngai, tũtekũbuata ũingĩ wa andũ. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩo mabataire nĩ gũtumio kanua, nĩ ũndũ kwĩ nyũmba imwe magarũranagia andũ acio othe, makarutanaga maũndũ marĩa matagĩrĩirwo nĩ kũrutana, nĩgetha monage mbia iria itamagĩrĩire. Nginya wigi ya rendi nĩ ndona Bishop niĩ ndiahĩtagwo, Ngai njiguĩra tha. Ngai witũ no mwĩhokeku. Haleluya. Tareke tũthome kamũraini ga 12. Na nĩ Tito ũrarĩrio nĩ Paulo, na rĩu rĩu niĩ nawe rĩ, nũ gũtuĩka Tito na nũ gũtuĩka Paulo? Ũmũthĩ nĩwe Paulo kana nĩwe Tito? Niĩ ũmũthĩ nĩ niĩ Paulo kana nĩ niĩ Tito? Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩthomithia ũrĩa ũngĩ. Haya, mũndũ ũmwe wa rũrĩrĩ rwao na arĩ mũnabii wao oigire atĩrĩ, andũ a Kirete gũtirĩ hingo matakoragwo marĩ ahenania, mahana ta nyamũ njũru na nĩ igũta ngoroku. Bwana asifiwe sana. Nĩ igũta ngoroku, igũta ngoroku. Haleluya. Haha ũnyite mũno mũrũ na mũrũ wa ithe witũ. Nĩ mũnabii wao warathĩire andũ a Kirete akiuga gũtirĩ hĩndĩ matakoragwo na rũhiũ rwa njora. Bwana asifiwe sana. He, atĩ marĩ ahenania, noigire atĩrĩ, andũ a Kirete gũtirĩ hingo matakoragwo marĩ ahenania na mahana ta nyamũ njũru. Nyamũ njũru, mũndũ ũrahananio na nyamũ. Bwana asifiwe sana. Nyamũ njũru na nĩ igũta ngoroku. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tareke tũthome kamũraini ga 13. Naguo ũira ũcio nĩ wa ma, tondũ wa ũguo ũmakanagie. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite. Ũmakanagie ũgwatĩirie nĩgetha matuĩke andũ agima ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia. Ingĩmũkania ngwatĩirie rĩ, na ndĩmwĩre njĩra ĩno tiyo tũkũgera ariũ na ariũ na aarĩ a ithe witũ rĩ, no mũtuĩke andũ agima ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia. No mũtuĩke andũ agima ũhoro-inĩ wa gũtua matua. No mũtuĩke andũ agima ũhoro-inĩ wa kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai. No mũtuĩke andũ agima kũna ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia. No mũtuĩke. Bwana asifiwe sana. Tondũ hau nĩho ngwendaga kwamba kũnyita. No mũtuĩke andũ agima na mwĩhokeke matua-inĩ marĩa mũngĩtua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũciarĩirwo Perigamo, kũrĩ cerehe iria icerehekeagwo Perigamo. Tũciarĩirwo Thuatira, tũgacoka tũgakomererio nĩ Jezebel, tũtihotaga kwĩgarũra. Tũtingĩhota kuma Perigamo tũtambĩte gũthomithio. Tũtingĩhota kuma Thuatira tũtambĩte gũthomithio. Bwana asifiwe sana. Tũtingĩhota gwĩtigithũkania na Jezebel tũtambĩte gũtaũkwo nĩ wĩra ũrĩa araruta. No tũhote gũtuĩka andũ agima ũhoro-inĩ wa gũtua matua. No tũhote gũtuĩka andũ agima ũhoro-inĩ wa gũtua matua. Na nĩ ũĩ matua tuaga. Haleluya. Gũtua matua nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ndĩroĩ nĩ ndamaka ndakora tiguo. Nĩ ndatua matua ma kũrũmĩrĩra ũyũ ndamenya hĩndĩ ĩno. Taririkana Paulo agĩikarithio thĩ nĩ kĩama kĩa Areopago. Tondũ makũrĩire Perigamo, makũrĩire Thuatira, gũtirĩ kĩgongona kĩngĩ moĩ. Paulo agĩthiĩ kũmera gĩkĩ nĩ kĩa Ngai ĩtoĩ ũũ, gĩkĩ nĩ kĩa Ngai nyeni, we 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 we. Nĩ mbara. Na akĩambia gũcambio na gwĩtwo mũndũrũme wa mũhuhu. Ũyũ rĩ, oimĩte nakũ? Bwana asifiwe sana. Oimĩte nakũ ũyũ? na mĩthũ nderege ndare nĩ tũkũrorana nake. Mehingaga kũrĩa na kũnyua nĩgetha nginya morage Paũlũ, tondũ moigaga nĩ mũndũ wa mũhuhu, nĩ egũthũkia andũ meciria, nĩ ekũgarũra andũ aingĩ nĩgetha andũ mamenye ũguo moĩ tiguo. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa makũrĩte makĩmenyaga nĩguo, makerwo tiguo, gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai ĩngĩ ng'eni, gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai ĩngĩ yũĩ, Ngai ĩngĩ toĩ ũũ. Niĩ ndĩramũhe ũhoro wa ma wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. We nĩ mbara. Ngai witũ amũrathime. Na ũrĩa ũreciria rĩ, ndũkae kwaria na ndũkae kwandĩka, ikara o ũguo. Haleluya. Ihinda nĩ rĩgũkinya. He hĩndĩ Jesũ arũgamire thĩiniĩ wa Jerusalemu hekarũ-inĩ, agĩthoma gĩkũnjo, akĩreherwo gĩkũnjo tondũ nĩ gwĩtio gĩetirio harĩa kĩaigagwo, akĩguũria, agĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 61 atĩ Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega, arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo, na arĩa me korokoro-inĩ ndĩmere nĩ mahingũrĩirwo, na menyithie andũ ũhoro wa mwaka wa Ngai. Mwathani arogocwo. Andũ aya rĩ, nĩ megwĩkĩrwo iremba cia ũkengu mũtwe ithenya-inĩ rĩa mũhu. Na akiuga gĩcigo kĩu kĩa ndeto nĩ kĩahinga ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko. Akĩrwo no Mesia ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ, gũtirĩ ũngĩ, nawe nĩwe Mesia, tondũ matirataũkwo, tondũ nĩ mohetwo nĩ ũperigamo, no metagĩrĩra Mesia na matiamenyire nĩoka. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai, nĩ tũgwĩtĩkia. Reke njokere kiugo kĩu. Nĩ raini ya kĩ? Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũcokere kuma thĩinĩ wa kamũraini ga 12 nĩgetha ũnyite wega. Mũndũ ũmwe wa rũrĩrĩ rwao na arĩ mũnabii wao oigire atĩrĩ, andũ a Kirete gũtirĩ hingo matakoragwo marĩ ahenania, na mahana ta nyamũ njũru, na nĩ igũta ngoroku. Naguo ũira ũcio nĩ wa ma, tondũ wa ũguo ũmakanagie ũgwatĩirie. Nĩ gũkania mũndũ ũgwatĩirie nĩ kuonania seriousness, nĩgetha matuĩke andũ agima. Ũguo twĩ ciana ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩgetha matuĩke andũ agima, tondũ wa ũguo ũmakanagie ũgwatĩirie, nĩgetha matuĩke andũ agima ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia. Mwathani arogocwo. Ta rĩu rĩ, nĩ tũkũhoyaga nĩ tondũ wa ikundi iria ciana citũ ithiaga kwĩnyitithania nacio. Nĩ tũkũhoyaga nĩ tondũ wa ciana citũ kũrĩa megũthiĩ kũrĩra mathigũkũ, ona aciari aitũ na andũ arĩa tũgĩciaranĩirwo nao. No igongona rĩothe ũrutĩte nĩ tondũ wa mwana waku nĩ rĩkũmũhingũra meciria, tondũ ndũnarũmĩrĩra kĩrĩndĩ, wĩkire the other way round ũrĩa kĩrĩndĩ kĩreka, na hau nĩho thiri ĩrarĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ nĩ ũtuĩkĩte mũndũ mũgima na nĩ ũrarutĩka, wakanio ũgakanĩka, na werwo ũrĩa werwo ũkaigua na ũkanyita, yes, nĩ ngũrũgama na ciana ciakwa, nĩ ngũcitigithũkania na party ici ciĩkuo, party after party. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũmatigithũkania na ikeno ici ciĩkuo, atĩ ona makĩrĩa na makĩnyua, Ngai ũririkane, ũririkane igongona rĩrĩa ndũgamĩtie ndĩ mũciari. Ũgatuĩka mũndũ mũgima, ũgatiga gũtinda ũkĩnegena, ũgatiga gũtinda ũkĩũria ciũria nyingĩ, nawe ũkahonokia rũciaro rũrũ nĩruo rũkũheana ũhoro mwage gwĩtĩkia. Generation yanyu nĩ ĩkũhunjia Ngai, ciana cianyu nĩ ikũhunjia Jesu Kristo, ndũkamake nĩ kũrĩa irakũgereria, nĩ ikũhunjia ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Mwathani arogocwo. Nao megwĩtwo na mwĩto wĩ ruo, Tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa maroka. Amen. Bwana asifiwe sana. Igongona rĩu ũrahũthia rĩa kũrutĩra mwana waku kũmũhotha kĩgongona-inĩ na kũmũtigithũkania na maruga maya mekuo maya kĩrĩndĩ kĩrũmagĩrĩra na gĩkenagio nĩmo, tondũ ũngĩkĩgarũra kĩoigĩrĩirie mũndũ ũgwĩtwo Pilato agĩtukanĩrwo kĩrĩndĩ, tondũ ndũngĩgarũra kĩrĩndĩ no no ũgarũre mũndũ ũmwe ũmwe ũthamaki wa Ngai. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga kanitha wa Ngai ũthiaga ũkĩongererekaga ũkĩgĩaga na hinya. Nĩkĩo kuona Paulo aingĩra Ayahudi aragia kĩyahudi akahunjĩria Ayahudi makamũigua na makamũrũmĩrĩra. Aingĩra kũrĩ Roma akaria kĩroma akahunjia na kĩroma andũ acio makamũigua na makamũrũmĩrĩra, ũndũ ũmwe ũmwe ku ũmwe. Makararirie mũndũ ũgwĩtwo Pontio Pilato magĩtũma etie maĩ mũthenya barigici mũthamaki gĩko gĩtarĩ gĩekwo, tondũ nĩoimĩrĩirwo nĩ Ngai na kĩroto kũgerera harĩ mũtumia wake. Mũtumia akĩrwo nĩ Ngai mũndũ ũyũ mũthuriguo arenda kuoha kana kũraga ndarĩ ũndũ ekĩte. Na nĩ kuonania Pilato nĩaiguaga mũka. Tarĩu niĩ Reverend Rachel angĩhe kĩroto nĩthikagĩrĩria tondũ nĩnjũĩ nĩ mũndũ wa Ngai, na ndithikagĩrĩria tondũ nĩ mũtumia wakwa. Bwana asifiwe sana. Na nĩngeragia mũno ndikamũrakarie ndakage kũrota kana kwarĩrio nĩ Ngai, tondũ rĩrĩa mũndũ arakarĩte na matũhũhũ ndangĩarĩrio nĩ Ngai. Ndĩnyihagia biũ andũ a Ngai na mũmũrie mũigue, ndĩnyihagia biũ nĩgetha rĩrĩ, tondũ nĩnjũĩ njĩra ĩrĩa Ngai amũhũthagĩra nayo rĩ, ndigakorwo ndĩ mũtaro ngwenjeirwo harĩa thiĩ ngwe na nĩ angĩnganirie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Ona ũtarĩ na ya kũruta uga mwana wakwa nĩ ndamũrathima, na rũciũ Ngai ũngĩkandathima no ngahingia mwĩhĩtwa ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũhingie thĩinĩ wa thaburi atĩ nĩ kuoya nguoya gĩkombe kĩa ũhonokio, nyambararia Ngai wakwa, njoke hingĩrie Jehova mĩhĩtwa yakwa ĩrĩa ndehĩtire na ndĩmĩhingie andũ othe makĩyonagĩra. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ kĩoigĩrĩirie Pilato agĩka gĩko gĩteciragio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, no wĩ thĩinĩ wa roho ngĩciria gĩko kĩu kĩa Pilato gwĩtia maĩ. Nĩwe ũrathana bũrũri ũyũ, nĩwe wĩna hinya, no nĩ anogio nĩ mbugĩrĩrio ya kĩrĩndĩ. Nĩ tuohorerwo Baraba, mũndũ ũyũ nĩ mũici, mũndũ ũyũ nĩ mũkora, thakame yanyu nĩ ĩtũcokerere ithuĩ. Agĩtia maĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ĩromũcokerera inyuĩ hamwe na ciana cianyu. Nĩ kũgiũo nĩ kĩrĩndĩ. Kĩrĩndĩ gĩtiteng'agĩrĩrwo na ndũganateng'erere kĩrĩndĩ. Na ũngĩkona mũndũ ũrang'ang'ana na kĩrĩndĩ, nĩ mũndũ ũtigĩtie matherũka merĩ ona ti rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Mũndũ nĩ kũnyihanyihaga kĩrĩndĩ-inĩ, ũkahoya Ngai agakũhe roho wa ũũgĩ, ũgatwarithia mũndũ ũmwe ũmwe kahora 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 kahora. Na nĩkĩo wonaga andũ aya metagwo he ũhoro ũcio ndũkae kũra. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa Paulo nĩ wagiaga Ayahudi, hakĩgĩa na mũndũ wetagwo etagwo Gamalieli, ũrĩa woigire ũhoro ũyũ angĩkorwo umĩte kũrĩ Ngai ndwĩthira, no ngo umĩte kũrĩ andũ nĩ ũrĩthira. Nĩ kwarĩ na andũ angĩ meĩtaga Theuda na makeigua nĩ andũ ma, na nĩ marũmagĩrĩrwo nĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Theuda arũmĩrĩirwo nĩ andũ, no ũndũ ũcio tondũ woimĩte kũrĩ andũ wacokire ũgĩthira, no ũndũ umĩte kũrĩ Ngai ndũngĩthira. Ĩ nĩ Gamalieli. Bwana asifiwe sana. Akĩhe ngurubu ĩyo mataro. Ũndũ ũyũ ũrekereirio nĩ Ngai ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũtige kũgiana naguo. Akorwo umĩte kũrĩ Ngai nĩ ũgũtũra, na akorwo umĩte kũrĩ andũ nĩ ũgũthira. Na akĩmaririkania ũhoro wa mũndũ ũcio wa wetagwo Theuda, atĩ eihũragia aiguaga nĩ mũndũ ma. Ũndũ ũcio ũngenagia mũno. Bwana asifiwe sana. Ũmakanagie ũgwatĩirie, no ndũngĩkania mũndũ ũgwatĩirie atambĩte gũtuĩka mwana waku wa kĩroho, nĩgetha ambe agũtaũkwo, agũtaũkwo, ũmũthomithie, mũthiĩ ikinya gwa ikinya, arore one na nĩma. Kuma Januari nginya December tũthomete ona nona nona nona. Yes, nĩ thengiũ Teresa Mũcume, nĩ Gamalieli. Marĩtwa rĩngĩ nĩ mariganagĩra, na Ngai witũ no mwĩhokeku tondũ nĩ mũtũririkanagia. Nĩkĩo ndakwĩra kĩrĩndĩ tiga ũguo kĩragwo kĩaremire Musa, gĩatũmire Pilato ethambe moko atĩ nĩgetha thakame ndĩkamũcokere hamwe na nyũmba yake, tondũ nĩoĩ nyũmba yake nĩ ya iroto. Mũka nĩ mũnabii. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ oimĩrĩirwo nĩ Ngai na njĩra ya kĩroto, tondũ kĩrĩndĩ nĩ kĩritũ na gĩtigũmagĩrwo. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra tũtikũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ, ithuĩ tũkũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai na tũrũmĩrĩre uge wa Ngai na tũthiĩ na mbere tu na maũndũ maitũ. No tũhoere ciana citũ kahora nĩgetha cirũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai na tũcirutĩre magongona marĩa maciagĩrĩire. Na tũrathoma ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Job ĩmwe kamũraini kainya, tũraigua ũrĩa ciana icio ciatũnganaga, ũrĩa Job amarutagĩra mahaki ma njino. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa mekaga na maũndũ macio magakorwo me mega mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũmarute, ũmakanagie ũgwatĩirie, nĩgetha matuĩke andũ agima ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia. Ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai wega, nĩ ũmenyete ũhoro ũyũ wega, nĩ wĩtĩkĩtie ũhoro ũyũ wega. Ũngĩheo kiugo o gĩothe kiumĩte maandĩko-inĩ ma Ngai rĩ, gĩtarĩ kĩa matũhũhũ maya marerwo rĩ, nĩ ũgũgĩtĩkia? Ĩĩ, nĩ ngũgĩtĩkia. Yu ũngĩkorwo ũndũ ũcio ũrerwo wĩtĩkie kana ũndũ ũcio ũrakanio nĩguo tũrĩte wĩtĩkĩtie, ũkĩrĩ ũtiganu ũrĩkũ na andũ acio matũraga metĩkĩtie Ngai ng'eni, mathiĩ kũrutwo nĩ Paũlũ makĩambĩrĩria mbara? Githĩ to nginya tũgĩthiĩ kahora, ariũ na arĩ ithe witũ? Nĩ tũraiguanĩra aria baba? Tareke twambe twĩkĩrwo rwĩmbo aria baba kana mũrĩ ahoro. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Ta twĩkĩre rwĩmbo rũu Jose, aria baba mũrĩ ahoro. Ĩno nĩ Theophilus TV. Ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa caitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nakũ, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria cia ngenge. Mukona mwamenwo na muthurwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atige ithe na nyina magĩikio mwaki-inĩ. Oro nĩ moĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia bibi nĩũkeio matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Bwana asifiwe sana. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa. Ngĩona wega tũtigane, o mũndũ athiĩ njĩra yake. No mũrata mwega nĩ ũrĩa ũrakwerekeria kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũreciria nĩ kĩgirĩko kĩhana atĩa? Mũndũ atige ithe na nyina, magĩikio mwaki-inĩ ũkameroragĩra ũguo. Bwana asifiwe. Ihinda rĩrĩa tũrĩ ho rĩ, nĩ tũkũingĩra na nĩ tũkũrũgama ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia Ngai. Nĩ tũgwĩtĩkia Ngai ũyũ. Ũndũ ũrĩa wothe tũrĩthomaga ũrutani-inĩ ũyũ nĩ tũrĩwĩtĩkagia ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ tũrĩathĩkagĩra kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Gĩatũkania na gĩatũthomithia ũhoro wa Perigamo twaririkana nĩkuo tũciarĩirwo rĩ, nĩ tũgũtiga maũndũ ma Perigamo. Nĩ tũgũtiga maũndũ ma Thuatira na wathani wa Jezebel. Nĩ tũgũtiga. Nĩ ũĩ gũkũgarũra meciria ũhana ũguo rĩ, itangĩkĩhota akĩrĩ Ngai kũgerera roho-inĩ wake mũtheru. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mũrĩ ariũ na aarĩ a maitũ. Na rũgendo rũrũ ndiĩhota ndĩ nyiki. Na tondũ twĩna harĩa tũkũgerera rĩ, twĩna njĩra na njĩra nĩ kiugo kĩa Ngai rĩ, rekei tũrũmĩrĩre kiugo gĩkĩ to gĩtigũtũte. Na nĩkĩo maandĩko nĩ maregete ona ũhoro wa mĩgomo, atĩ ndũkanarũmanĩrĩra na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũru. Ndũkanarũmanĩrĩra na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũru. Bwana asifiwe sana. Hatirĩ ũndũ ũngĩ tiga kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, mũrenda ũhoro ũyũ tumĩrĩrie kũ? Githĩ ti ũtumĩrĩrie itũra rĩrĩa tũtũraga twĩriragĩrie? Nĩ ũĩ wakorwo ũrenda kumĩrĩrio ũtonga-inĩ rĩ, ai no twage gũtwarana. Wakorwo ũrenda kumĩrĩrio maũndũ-inĩ ma thĩ rĩ, ai no twage, no tũkorwo anga tũtarĩ hamwe. No twakorwo tũrenda kumĩrĩrio, muoroto witũ nĩ ũmwe, kumĩrĩrio muoyo-inĩ wa tene na tene, muoyo wa gũtũra, nĩ tũgũtwarana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngenire Nĩ atungatĩri acio makĩnjĩra nĩ mekũrehe magongona ma ciana ciao to matirecirĩtie ũndũ ũcio na magarũre maũndũ maingĩ mũno na manjĩra atĩrĩ na twakũria kĩũria rĩ ndũgatũkũmage ũgatũcokagĩria wega. Bwana asifiwe sana. Ndaringwo nĩ tha ndoria atĩrĩrĩ ĩ rĩu rĩ tondũ nĩo tũrorete igũrũ rĩ na nĩo twĩtĩkĩtie rĩ tuiga Ngai kĩndeithia ndamera nĩ sawa. Hey, andũ a Ngai rekei twambĩrĩrie kũmba ngoro ya gwĩtĩkia atĩ no wĩrwo atĩrĩrĩ na wĩna mĩaka 50 na kaĩ ũguo wĩkaga tiguo ĩ na nĩguo wĩkĩte kuma wĩna mĩaka 2 ũkĩmenya nĩ ũkũgarũrĩra. Bwana asifiwe sana. Na kaĩ ũguo ũikaraga tiguo ĩ na nĩguo tũrĩte ũĩ nĩguo nĩ ũkũgarũrĩra atĩ maũndũ macio mwarutwo magwati twamũkania tũgwatĩirie wĩtĩkio nĩ ũkũgĩa thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩrakiraga ngeciria ũhoro wa Theophilus TV. Na ndĩrona nĩ ngũmũhe wĩra. Kũnyitĩrĩra TV ĩno na mahoya na we ũtuĩke advert ya TV ĩno. No tũthiĩ twethe advert na kũu cia kwenderia andũ mĩgũnda na manyũmba nĩgetha tũhote kũ maintain TV ĩno. No gĩkĩ nĩ kĩgongona. Iwe ũngĩtua matua we ũtue matua ma kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai na mahoya na kĩrĩa wĩnakĩo kĩnene kana kĩnyinyi Ngai akũhete. Tũtigakinye handũ ĩ tũhane ta Nehemia kwĩ hĩndĩ atiganirie kĩgongona. Bwana asifiwe sana. To gũtirĩ irio gũtirĩ andũ a kũnyitĩrĩra wĩra ũcio gũtirĩ. Na Jeremia nĩ akanĩtio mũno nĩ tũgũthoma ũhoro ũcio. Nyerirwo ndũgatiganie kĩgongona Jeremia. Gĩtitiganagio nĩ kwenda nĩwe kwaga kũruta wĩra ũrĩa wĩ waku. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũtikaingĩrie rĩrĩ wendi wakwa wĩra kana mawĩra ma kũgĩa presence ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ Ngai arathime wĩra wa moko manyu, Ngai arathime meciria manyu, na inyuĩ mwĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra nĩgetha wahingũrĩra kuma rũcinĩ no kiugo kĩa Ngai no kiugo kĩa Ngai no kiugo kĩa Ngai no kiugo kĩa Ngai no mahoya. No hau nĩ ngũgĩgũtarĩria rĩ. Bwana asifiwe sana. Gũkũ tũtikũingĩria ciũthi cia kamarĩ, tũtikũingĩria ciũthi cia patapotea atĩ igĩrĩra ciringi 50 nĩ ũkũrĩa ciringi 100 thiĩ ũthũkũme thiĩ ũrute wĩra. Bwana asifiwe sana. Thiĩ ũthũkũme ũthiĩ ũrute wĩra. Tigai kwenda irathimo cia kũgucia na mĩhĩndo. Tianga nĩ ũrotha. Betting nĩ ĩna mbeca mũno. Ai, ĩna mbia no nĩ maheni matheri na gũtirĩ ciũthi njega na ciathatĩire o rĩrĩa mothĩire nguo ya mwathani. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wĩra waku gũikara maru-inĩ. Mĩaka ĩrĩa yothe tũgũtũra na gũkorwo ndĩ chairman, national chairman, ndigatukanie. Bwana asifiwe sana. Ikotu nĩ kiugo kĩa Ngai. Nawe wĩtĩkie nĩ tũgũtwarana. Bwana asifiwe sana. Na wĩtĩkie maũndũ marĩa ũrarutwo nĩ mama. Nĩ ndona andũ mandĩka hau hau rũgongo nĩgetha tumĩrĩrio muoyo-inĩ wa tene na tene na tumĩrĩrio wega-inĩ mũingĩ. Ĩno nĩyo mabu ya gũtũkinyia kũrĩa twendaga na kũrĩa twĩriragĩria gũgatũra. Ĩno nĩyo mabu. Angĩkorwo ihinda rĩu nĩ ithiru rĩ, na tũtionete rũciũ tũrerirĩria maũndũ manene nĩkĩ? Na nĩ twaririe ũhoro ũcio na Reverend Rachel na Pastor Monica, na ngĩmera niĩ wendi wa ngoro yakwa, ngoro ĩno yakwa nĩ gũtungatĩra Ngai. Nginya ona kĩndũ gĩothe kĩrĩa Ngai ahete nĩ gĩa gũkenia Ngai. TV ĩno reke ĩgocithie Ngai. Na ndikaga gĩa kũrĩha andũ a wĩra, ndikaga gĩa kwĩrĩha, na ndikaga gũka haha na maĩ ngirathi nganyua, na mũkanyonaga o gũkũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, nĩ tũtige kũhana ta nyamũ ici ngoroku. Tondũ Thuatira na kũndũ gũgwĩtwo Perigamo, kwĩ roho wa ũkoroku ũkaga ũkaingĩra nginya kũrĩ andũ a Ngai. Na roho ũyũ wa ũkoroku nĩ ũgarũrĩte maũndũ maingĩ mũno. Ona mĩheanĩre ya ũhoro ĩgacenjia, ũhoro wa mahoya magathengio, ũhoro wa Bible study ĩgathengio, tondũ mũndũ arenda gwĩka narua narua thiĩ akanyue waini mbeca iria ciahothwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndiroiga ndĩhingĩrĩtie. Ta thikĩrĩria kamũra, ndĩhithĩte. Ta thikĩrĩria kamũra-inĩ ka 14 ũnjĩre kana twĩ hamwe. Bwana asifiwe sana. Ũnjĩre kana twĩ hamwe. Na alafu ndũgakoragwo na tendency ya rĩrĩ atĩ ona gũkũ no kũretio mbeca. Rĩu ũrenda kwage gwĩtio mbeca gwĩkwo atĩa mũrũ wa ithe witũ? Nĩ tondũ no ũngĩkaigua mũndũ wa mũthemba ũcio ũkamenya mũndũ ũcio ti mũheani. Mũndũ ũcio nĩ mũnegeni ona gwake nyũmba etio mbeca cia mũtu. Tondũ rĩera rĩene no tũrĩkĩrĩha. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ka 14 na ũthikĩrĩrie wega. Mũtikarũmbũyagie ng'ano cia Ayahudi. Amen. Mũtikarũmbũyagie ng'ano cia Ayahudi. Na ũthikĩrĩrie haha mũno. Bwana asifiwe sana. Na mũtikarũmbũyagie ng'ano cia Ayahudi na maathani ma andũ arĩa mahutatagĩra ũhoro wa ma. Maathani ma andũ arĩa mahutatagĩra ũhoro wa ma makoragwo maringithanĩtio na maathani marĩa ikũmi ma Ngai, no nĩ makoragwo magarũrĩtwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngũcokerera rĩngĩ. Na mũtikarũmbũyagie ng'ano cia Ayahudi na maathani ma andũ arĩa mahutatagĩra ũhoro ũrĩa wa ma. Andũ arĩa mahutatagĩra ũhoro wa ma nĩo maũhũraga. Na mambagĩrĩria na roho makarigia na mwĩrĩ. Mambagĩrĩria wega marĩ ehokeku nĩ mĩaki nĩ mĩaki nĩ mĩaki. Na magakwĩra bishop twĩ thutha waku, twĩ thutha waku nĩ tũgũkũnyitĩrĩra. Magacoka tondũ andũ aya marũmbũyagia ng'ano cia Ayahudi makeherio. Bwana asifiwe sana. Na mahutatagĩra ũhoro ũrĩa wa ma biũ. Mawehagĩrĩra biũ. Mawehagĩrĩra biũ. Ndũgecirie nĩ marũmagĩrĩra kĩrĩra kĩrĩa kĩa Ngai wa matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Na andũ aya othe ndĩrakũhe ũhoro wao me kũrĩa Thuatira, kũrĩa kwa Jezebeli. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerera rĩngĩ kamũraini ka 14. Na matikarũmbũyagie ng'ano, mũtikarũmbũyagie ng'ano cia Ayahudi na maathani ma andũ arĩa mahutatagĩra ũhoro wa ma. He rwĩmbo twainaga atĩrĩrĩ, Roho nĩoigaga mũno mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, makaigua maro marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono. Ĩni tondũ woinga wa andũ ũrĩa maragia mathara namo meciria ma ngoro ciao, acio rĩu othe matũire marĩ ahiũ ta macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria. Ĩni maathani marĩa Jehova aheire Musa na maathani marĩa Jesũ aheire atũmwo metagwo muoyo, na inyuĩ tungatĩrai. Jesũ nĩerire Caitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Bwana asifiwe sana. Acio nĩo makanagia andũ a thĩ othe ũhiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru, na makera andũ a thĩ othe marege maathani marĩa Ngai aheire andũ arĩa atheru kĩrĩma-inĩ. Woi maathani marĩa Jehova aheire Musa na maathani marĩa Jesũ aheire atũmwo metagwo muoyo, na inyuĩ tungatĩrai. Jesũ nĩerire Caitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Bwana asifiwe sana. Na maathani ma andũ arĩa mahutatagĩra ũhoro ũrĩa wa magũkanagia kũrũmĩrĩra maathani marĩa ma Ngai, acio nĩo makanagia andũ ũhoro wa njĩra ya ma. Bwana asifiwe sana. Mageretie kũgarũrania ciathĩ na mahinda na mathaa, no ũrĩa ũkũigua ũhoro ũyũ na ũnyite na ũrũmie nĩ agatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia, na wĩke kũringana na ũrĩa kiugo kĩhana. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ gũthoma tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Tito, na tũtiumĩte kũguũrĩrio-inĩ, ngwĩrire tũnyitithanie. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue ũkĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ mothe nĩ matheru kũrĩ andũ arĩa mena meciria matheru, tondũ andũ nĩ mathũkirio meciria ma rĩrĩ, andũ makĩgĩa meciria ma gĩko. Kanitha nĩ biacara, magongona no biacara. No ũngĩtua ũndũ ũcio mũtheru maitho-inĩ ma Ngai, ona ũtue gĩcunjĩ kĩu ũrarutĩra mwana waku nĩ gĩtheru, nĩ gĩtheru. No ũtue gĩcunjĩ kĩu nĩ gĩa kuohora, nĩ ndũhi ya kuohora mwana ũcio, nĩ kũmuohora. No waruta na inegene ndĩngĩgũteithia. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria kamũraini ka 15. Maũndũ mothe nĩ matheru kũrĩ andũ arĩa mena meciria matheru. Maũndũ mothe nĩ matheru, ariũ na arĩ ithe witũ, kũrĩ andũ arĩa mena meciria matheru. Ũruti wa magongona nĩ mũthiru na wa kũhotha ciana citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na gũcitigithũkania na gũcirutĩra mahaki ma njino, gũcitigithũkania na maruga macio ma nyĩmbo iria itagĩrĩire, matigakorwo nĩ mahĩtĩirie Ngai. Kũrĩ andũ arĩa mena meciria matheru. No mũndũ wĩna meciria mathũku, ũndũ ũyũ ndũngĩgũteithia, ona ndũngĩteithia your niece, Ona ndũngĩteithia your nephew. Ona ndũngĩteithia gacũcũ gaku kana kaguka gaku. Ndũngĩgũteithia ũngĩkorwo wĩna meciria mathũku. Na ũngĩkorwo ndũrĩ na meciria matheru, tiga kũwĩka. Mwathani arogocwo. Nĩwona ona gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa ũrutaga, ona igongona rĩothe ũrutaga rĩa mũthemba o wothe, tiga kũruta ũngĩkorwo ndũrĩ na meciria matheru. Tondũ Ngai arũthagĩrĩria motive ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ. Ngai arũthagĩrĩria ngoro ĩno. Muoroto wa ngoro ĩno nĩ kĩ? Ta rĩu Ngai arũthagĩrĩria ngoro yakwa ngĩhunjia. Githiri arahunjia nĩgetha agĩe na karamu gaka? Kana arahunjia nĩ tondũ nĩ ndĩmũhete wĩra? Ndĩrahunjia nĩ tondũ nĩ hetwo wĩra nĩ Ngai na nĩ ngorio. Na wĩra ũrĩa hetwo nĩ wa ngoro ĩno na meciria maya. Reke ndute wĩra ũyũ na meciria matheru na ngoro theru. Itegũthinĩkania, itekũharagania ngoro ici cia Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩgetha ona niĩ ngona Ngai. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mothe nĩ matheru kũrĩ andũ arĩa mena meciria matheru. Ĩndĩ kũrĩ andũ arĩa a meciria mathũku na matetĩkĩtie rĩ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũtheru. No rĩrĩ, ngoro ciao ona thamiri ciao no thũku o cierĩ. Andũ aya mena meciria mathũku na meciria mena gĩko rĩ, nginya thamiri ciao nĩ nguũ, nĩ thũkanu, nĩ haraganu, nĩ mbuthu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ngoro ya mũndũ ũcio no thũku, nĩ mbuthu. Na nĩ mũndũ wĩna ngoro mbuthu endaga gũkũbuthia yaku we, mũbuthe inyuĩ rĩ, oigaga ndangĩkue wiki, na thamiri yake ndĩngĩkorwo ĩtarĩ muoyo e wiki. Magũtitikithagia mũrigo wa kĩroho ũtaraũtaũkwo na ũtaraũmenya, tondũ mena ngoro thũku, mena meciria mathũku. Na angĩ marathũkia ngoro na meciria nĩ tondũ wa bamĩrĩ yaku, nĩ tondũ wa rebu ĩrĩa Ngai akũigĩte, nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai akwambararĩtie, angĩ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Ũguo wĩmenyagĩrĩre. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ mothe nĩ matheru kũrĩ andũ arĩa mena meciria matheru. Ĩndĩ kũrĩ andũ arĩa a meciria mathũku na matetĩkĩtie rĩ, nĩwona haha nginya andũ aya matiĩtĩkĩtie, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũtheru. No rĩrĩ, ngoro ciao ona thamiri ciao no thũku o cierĩ. Ngoro ciao ona thamiri ciao no thũku o cierĩ. Andũ aya mena meciria mathũku na matetĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ Ngai ũtũgitagĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ Ngai ũtũgitagĩra maũndũ-inĩ mothe. Gitĩra ngoro yaku ndĩgakorwo na maũndũ mathũkanu, ndĩgakorwo ĩthugundaga maũndũ mathũku. Ngoro yaku ndĩrĩ ũndũ ĩthugundaga mwega, ũguo na thamiri yaku ndĩrĩ ũndũ ĩthugundaga mwega. Mwathani arogocwo. Thugundĩra ciana ciaku maũndũ mega, thugundĩra mũciĩ waku maũndũ mega, thugundĩra mũthuri ũcio waku maũndũ mega, na mũtumia ũcio waku mũthugundĩra maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Ũndũ wothe ũreka wĩke na meciria matheru nĩgetha ũgacĩre. Iruta rĩothe ũngĩruta rĩrute na meciria matheru. Wĩheani wothe ũngĩheana wĩheane na meciria matheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ maũndũ mothe nĩ matheru kũrĩ andũ arĩa mena meciria matheru. Wakorwo wĩna meciria matheru, Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. No wakorwo wĩna meciria mena gĩko igũrũ rĩakwa, igũrũ rĩa Reverend Rachel, igũrũ rĩa Pastor Monica, wakorwo wĩna meciria mathũku, nĩ gũkua gũkua tene. Nĩ ta kuga ona ngoro yaku nĩ thũku na meciria maku nĩ mathũku. Wakorwo wĩna meciria mathũku igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus, nĩ thĩna waku. Nĩ kuga ona ngoro yaku ti njega. Na nĩ thengiũ Ngai tondũ nĩ atũheaga roho wa gũtaũkwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ĩka ũndũ o wothe ũreka na meciria matheru. Ciana ici citungate na ngoro theru na meciria matheru. Na ngoro theru. Nĩgetha thamiri yaku nayo ĩkorwo ĩ muoyo. Ĩgakwaragĩria ĩgakwĩra na tondũ ũrarutĩire mwana waku igongona kaĩ nĩ aranyuire gakirathi. Ũkamwĩta kahora na meciria tondũ thamiri yaku ndĩrakũhenia. Dada kairĩtu gakwa na nĩ ũĩ nĩ ndĩronire ira nĩ ũrarurĩte iromo mũno kaĩ ũrakundire gakirathi na ndĩraigua he kaũndũ karanunga ũguo kũhĩtũkĩra na ndũkahithe ndikwĩra thoguo ndigũgũthita gwĩ baba wanyu no ta njĩra agakwĩra mami nĩ ndĩrakundirio kanitha ona ndegũkwĩra nĩ ĩrakundire ndĩrakundirio na ithe ti ng'ani ũrangundirie na hinya itekwenda niĩ arakĩigĩrĩire hau ona ndiroya aroya arangundia ithe ndwamenya ng'ani ũrĩa ithako rĩũru ũgakunya mahiga na ũgaki ndũkamwĩre ti gũkundio mwĩre ndũgacoke gwĩtĩkĩra gũkundio na ndũgacoke kũrigania nake. Bwana asifiwe sana. Tondũ thamiri yaku ĩ muoyo nĩ ĩgũkwĩra ũrĩa ciana ireka na kũu nja na wĩka ũndũ ũyũ na ngoro theru na meciria matheru. Ũgatũngana na mwanake ũkana maitho maragathĩte matunĩhĩte ũkamenya ĩno nĩ bangi ĩgucĩtie ĩno. Thamiri ĩgakwarĩria tondũ wĩna meciria mega. Na kababa thikũ ici nĩ ũracenjia mũno na ndũkae kũnyitana na rĩrĩ na mwanake ũrĩa wana harĩa ũnyuaga bangi tondũ nona baba wao anyuire bangi arĩmagia mabuti na enjaga marima ma kĩoro. Ndingĩenda ũtuĩke akaririkana ĩ kweli nona nginya matikĩraga iratũ rĩu agagũthikĩrĩria agakwĩra githĩ ti anake aya rika rĩakwa maroigire atĩ no nginya ngunde ngucie kanini atĩ mũndũrũme nĩ kwĩruta ho. Ndũgacoke kũmathikĩrĩria tondũ nĩ marenda rĩrĩ gũgũthũkia. Githĩ ona ndĩrona wĩna kĩratũ kĩa goro kũmakĩra marenda gũgũtunya kĩratũ kĩu. Aigua nĩ ũgũtunywo kĩratũ ndangĩcoka bangi-inĩ no no kũheire ũgĩ githĩ ti Ngai no warĩirie thamiri ĩno githĩ ti Ngai tondũ wĩkirie ũndũ na meciria matheru. Mwathani arogocwo. No angĩkorwo wĩ wa kanyua njirĩ mwarĩguo nĩ wa kanyua njirĩ ithe nĩ wa kanyua njirĩ ũkĩmera rekei tũkĩrore no ũgũkĩnyua nyingĩ nyua injikare mekũnyua ũikare wĩ mũnyotu matiringagwo itherũ aruti arĩa meragwo ngũtha nĩ egũkũgũtha akwĩre ũnjĩrire ngũtha ngũtha ũnyone we agakũgũtha no ria kũiga si uliniambia nikugonge haiya ari matikerwo nyua injikare ũguo nĩ ta kuga we nĩ ũranyua gacohi nawe nĩ ũranyua gathigara mũtikenyue njikare baba gĩikare wĩ mũnyotu ithuĩ nĩ tũkwĩnyuĩra tondũ watwĩra tũnyue ũikare. Bwana asifiwe sana. Watwĩra tũnyue ũikare na ithuĩ baba tondũ nĩ tũgũkĩendaga nĩ thengio nĩ gũtona nĩ megũgũcokeria ngatho. Bwana asifiwe sana. Egũgũcokeria ngatho mũno mũirĩtu ũcio. Na wamũria rũciũ si dadi ulituambia tukunywe wewe hutaki ati wewe hutaki ati wewe hauna njaa ya pombe si sasa tukakunywa tulisherehekea dadi we haukuenjoy ari matiraringwo itherũ rĩu no aigua ongo mwena itherũ rĩu mũtigane narĩo nao. Nĩ njĩra ya ũũgĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wamĩgũra mwĩna ageni hau mũkĩnyua njohi ĩyo waigĩrĩra na hau kando wona mwarĩguo hiũka rĩa mbere ũguo na rĩa kerĩ arenda mũnyue maitho meke atĩ atĩ asante Buddha kwa kutupea ruhusa. Arĩ marĩguo mũkwĩrwo inyuĩ wona hiũka merĩ arora ũguo akarora ũguo ũgakora nĩ ĩtahirio ukamũria we ng'ania si mam niliona ni kama mmetosheka sasa mimi nikaona niende badala ya nikunywe mbele ya wageni wako mimi nikaenda kwa rumu yangu nikajiweka nikajiweka nikajijaza ukaligwa atĩrĩrĩ ukamwona na ni nani alikupea niliona ni kama mko hai kidogo sasa nikampimanisha hivyo nikaona nijiweke. Juice hata nyinyi mnakunywa na hakuna mtu anamuuliza. Mimi nikaona sitazeekea hapa nini. Ugakunya mahigo kamenya riu haha Ngai he ugi. Ona we ri ukumiingiragia mucii niki? Ĩno nĩ kũrĩ ciana ciũĩ kĩndũ gĩothe kĩraingĩrio mũciĩ nĩ kĩao. Mwathani atĩ he mũthuri wagucirie ithe nja wa nyũmba, mũriũ mũgucirie nginya nja wa gate. Andũ aya Ngai nĩ ega. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũhe ũgĩ wa kwarĩria ciana ici ona moka mena marĩa rĩu Ngai nĩ atũhe ũgĩ wa no tondũ thamiri yaku ĩ muoyo no ndũrĩ ũreka ũreka ũgocithie Ngai. Ngai ndegũkwagĩra ciugo njega na njiganu cia kwaria na mũirĩtu ũcio waku, cia kwaria na mwanake ũcio waku, tondũ ũndũ ũrĩa wĩkire ndũnaũnegenera na mahoya macio hoete ti ma tũhũ. Mwathani arogocwo. Mahoya macio ũhoete ti ma tũhũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Atĩ maũndũ mothe nĩ matheru kũrĩ andũ arĩa mena meciria matheru, ĩndĩ kũrĩ andũ arĩa a meciria mathũku na matetĩkĩtie rĩ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũtheru. No rĩrĩ, ngoro ciao ona thamiri ciao no thũku o cierĩ. Kamũraini ga 16 kuga nĩ moigaga atĩ nĩ moĩ Ngai, haha ũnyite mũno. Nĩ wanyita Thuatira harĩa yokĩra, nĩ wanyita Perigamo kũrĩa yokĩra, na roho wa Jezebel kũrĩa waingĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Kuga nĩ moigaga atĩ nĩ moĩ Ngai, no maũndũ marĩa mekaga nĩmo monanagia atĩ nĩ mamũkanĩte. Maũndũ marĩa mekaga, ta rĩu maũndũ marĩa megwĩkwo ũmũthĩ nĩmo megũkorwo makĩonania atĩ andũ matiendete Ngai. Jesu acelebrateirwo na manemane, ũbumba na indo cia goro. Bwana asifiwe sana. No ũyũ wa ũmũthĩ aracelebrateirwo na mĩcuba na njohi nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũcio ti Jesu ũrĩa we. Hau nĩho ngwendaga gũkinya, ũkinye ũmenye atĩ tondũ kuga nĩ moigaga atĩ nĩ moĩ Ngai, no maũndũ marĩa mekaga nĩmo monanagia atĩ nĩ mamũkanĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa maikaraga marĩ imaramari na marĩ aremi. Nĩ ũndũ wa ũrĩa maikaraga marĩ imaramari na marĩ aremi, na ha ũhoro wa wĩra o wothe mwega magakorwo marĩ andũ matarĩ kĩene. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra ariũ na aarĩ ithe witũ. Tareke ngũcokerere kamũraini ga 16 na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Tito 1:10 nĩho twambĩrĩria, tondũ nyonire ndingĩhota gũthoma ĩ yothe. Ningĩ ũhoro ũrĩa ngwendaga kũheana wĩ haha kamũraini ga 10 nĩho ngũigua roho wa Ngai anidirectĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ kuga nĩ moigaga atĩ nĩ moĩ Ngai, arĩkũ? Andũ acio me kũrĩa Thuatira, andũ arĩa me kũrĩa Perigamo moigaga nĩ moĩ Ngai. Ũngĩmera ti ahonoku nĩ kũrũa mũngĩrũa. Tũrathire handũ na mũtungatĩri ũmwe, tũrahĩtũkĩra handũ kanitha-inĩ ũmwe, tũramaka, tũrakora athuri erĩ nĩ athuri nĩ matũnganĩtio a kanitha ũcio na magakorwo nĩ magĩtĩte athuri arata ao. Hĩ, na nĩ ndamakire we, maherugĩte nyama makarĩa, nĩ magacoka makagũrĩrwo mĩtũngi 8 ya mũratina, na me kanitha thĩinĩ, me kĩwanja-inĩ gĩa kanitha. Rĩu tũronire atĩrĩrĩ, handũ ha athuri aya makĩnyuage na kũu nja rĩ, tũgakĩmacokanĩrĩria gũkũ, marĩo tũkamoya tũkamainũkia. Ithuĩ ũguo we ti wega mũndũ wa Ngai bishop. Hĩ, ngĩamba kũrora. Ndĩrakũhe ũhoro wa ciumia 2 thiru. Na anake ao nĩo maramahĩhĩria nyama, airĩtu ao nĩo maramathambia moko, a yuthi. Mĩratina, mũratina. Niĩ ndeciragia nĩ thubu. Ithuĩ twĩkaga ũguo tondũ nĩ tuonaga arĩ wega andũ aya manyuĩre haha kanini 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 gũkĩra mathiĩ makarĩe ti gũkoma manyue na kũu mamehie Ngai. Ndarigwo atĩrĩ, ĩ kaĩ gũkũ ti kwĩhia Ngai? Ĩno kũrĩ kũndũ ũngĩkora wĩkunyage ũguo ũkeĩta rĩtwa na ũkerutĩra wĩra gĩthirĩ. Mwathani arogocwo. Jesu nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake gĩthirĩ. We ndoririe mũtungatĩri atĩ what is this? Thĩ ĩno ĩrorete kwa? Ithuĩ nĩ tũroretie mũtungatĩri witũ na agetĩkĩria athuri na mũtungatĩri ũrĩa na mũtikahatĩrĩrie athuri na kũu nja tondũ inyuĩ mũnyuaga juici. Mũtigatue andũ a na kũu nja maranyua juici. We ndarĩ hakuhĩ kũgũthithia ngari. Ngĩũra. Ndĩrakũhe ũhoro wa ciumia itanyihĩire igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ haha Naivasha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, ĩĩ ta tigai. Ĩ nĩ Kenya ndĩ kana ndĩ kũ gũkũ? Nĩ kũ gũkũ rĩu? Kanitha njake ya mahiga na ĩna mawocimeni matatũ nĩ ũrĩa ĩ nene. Haiya, ndĩmũheaga maũndũ marĩa nyonete na ndiongagĩrĩra kana ngarutaruta na ndiethagĩrĩra, ndirabatara bĩba atĩ nyanjie sarakasi haha nĩgetha andũ maingĩre kanitha. Wega wa Ngai witũ nĩ ũnjiganĩte. Ũtugi wa Ngai witũ nĩ ũnjiganĩte. Bwana asifiwe sana. Ngiuma hau nderire Ngai, Mwathani, kũndũ gũkũ kwĩna ciana nyinyi iratwarithia mũbara tũhĩĩ, kwĩna tũirĩtu twĩ kũrĩa ũguo tũrathaka bouncing castle, na nĩ twerorera athuri ao makĩnyua, I mean a baba wao makĩnyua na mama wao me kanitha-inĩ na makĩrĩa nyama na mahũna. Andũ a yuthi nĩo marathambania moko. Ngai ndonire tarĩ rũciaro rwakwa. Ngĩra Ngai honokeria ciana ici. Honokeria ciana ici to cingĩretio gĩterenge-inĩ itangĩhota kwĩruta. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũgakora matirĩ na thĩna we. Hĩ, mũthuri ndathiĩte kuona kapo fulani. Ndakanjire mission ciao ngĩmera yuraga ĩkĩaga. Maũndũ marĩa mothe mũranjĩtagĩra na maũndũ marĩa mothe tũraragĩrĩria nĩ ndakanja. Nĩ ndakanja. Mũtikananjethe nginya Jesũ akagĩra kanitha. Nĩ mwandakaria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ kuga nĩ moigaga atĩ nĩ moĩ Ngai, no maranyua njohi icio ciana irio hau. Mareka maũndũ macio ciana icio irio hau. No maũndũ marĩa mekaga nĩmo monanagia atĩ nĩ mamũkanĩte. Maũndũ marĩa mareka nĩmo monanagia nĩ mamũkanĩte. Andũ a Ngai, hothai ciana cianyu kĩgongona-inĩ. Ndũĩ kana mwarĩguo nĩ arikĩtwo kĩgongona-inĩ kĩu nĩ kairĩtu karĩa mathomaga nako kana kahĩĩ karĩa mathomaga nako kana ka boyfriend kana ka girlfriend ka your son kana ka your daughter nĩ ga kanitha ũcio wa Perigamo na Thuatira. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ nĩ mamũkanĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa maikaraga marĩ imaramari na marĩ aremi. Aya matirĩ ũhoro, makinyĩte rebo-inĩ ya Nebukadinezaru na nĩ andũ a kawaida. Angĩkorwo iherithia rĩa mũthamaki rĩarĩ ũguo rĩ, nĩ kũrĩra indo cia kĩgongona na kũhũthĩra indo cia hekarũ rĩ, na iherithia rĩa mũthamaki rĩkĩrũra kũrũra rĩ, ĩ narĩo iherithia rĩa cirika rĩgũkorwo rĩhana atĩa, ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Ĩ narĩo iherithia rĩa mũthĩnjĩri Ngai rĩgũkorwo rĩhana atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Kuga nĩ moigaga atĩ nĩ moĩ Ngai, no maũndũ marĩa mekaga nĩmo monanagia atĩ nĩmo nĩ mamũkanĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa maikaraga marĩ imaramari na marĩ aremi, na ha ũhoro wa wĩra o wothe mwega magakorwo marĩ andũ matarĩ kĩene. Wĩra wothe mwega, wĩra wa Roho Mũtheru, makoragwo marĩ andũ matarĩ kĩene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai njoe thimũ ĩno ya paybill number tondũ toyo mũkĩhũthĩrĩte andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndaria ũtugi waku Mwathani igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tuohorere ciana citũ, tũrathimĩre ciana citũ. Jehova, nĩ tũmahothete kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ tũmanengeranĩte kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ tũmarutĩire magongona Mwathani na mahaki ma njino, nĩ tũmekĩire o ũrĩa Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma Ayubu ekaga, tũmarekereirie moko-inĩ maku. Naguo ũndũ ũyũ tũkĩweka, reke tũwĩke na meciria mega, nĩgetha ngoro citũ itigakue na thamiri citũ itigakue, nĩgetha ũtũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa tũkwaria na ciana citũ. Reke matigakorwo nĩ makũrumĩte kana nĩ makũhĩtĩirie Mwathani, na matikoime wega-inĩ waku. Twathaithanĩrĩra ciana citũ cianake, twathaithanĩrĩra ciana citũ cia airĩtu, tũhĩĩ na tũirĩtu na twana tũnini, twaciga moko-inĩ maku. We mũrĩithia wa ciana na we ũretirie ciana ũroiga ciana ciũke kũrĩ we, mũthamaki ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe ũtambũrũkĩtie guoko gwake akĩrutĩra mwana wake igongona rĩa mũthemba o wothe, ona ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ gĩa kũrutĩra mwana wake igongona, arie kiugo gĩa kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na amũhoere amũtigithũkanie na ndundu cia andũ arĩa aremi na ndundu cia andũ arĩa matetĩkĩtie, arĩa matoĩ kwĩ Ngai. Toguo kiugo gĩa twĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Tito. Mũthamaki mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ nĩ gũtwarĩria na ithuĩ, nĩ kwaria na ithuĩ kũgerera ibuku-inĩ rĩa Tito ĩmwe kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 10. Nĩ twaigua mũgambo waku, nĩ tũkũwathĩkĩra na nĩ tũgwĩtĩkia atĩ ũguo ũratwĩra nĩguo, na ũhotani waku nĩ ũkuonekana igũrũ ritũ. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Jehova Ngai mũrata mwega nĩ ũrĩa umĩranagia ngoro nake, mũrata mwega nĩ ũrĩa ũtwaranaga nake, mũrata mwega nĩ ũrĩa ũkwĩraga ũrĩa kũrĩ. We wĩ mũrata mwega tondũ nĩ ũratumbũrĩra na ndũratũhitha ndundu, na ithuĩ reke tũtuĩke arata mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tumbũranĩre na twĩre kĩrĩndĩ Jesu nĩ aroka. Ngai mũrũ ũrĩa ũikari, mũrũ wa Ngai ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai nĩ aragĩra kanitha. Maruga-inĩ marĩa tũtindaga matikũgocithagia na matigũkenagia, tondũ makoragwo marĩ ma waganu na ma maũndũ ma ũmaramari. Tũtigithũkanie na maruga maya Ngai. Tũratuire matua na tũroiga tũtikũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ, tũkũrũmĩrĩra kiugo gĩaku, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩiyũrĩtwo nĩ ũtheri mũingĩ, na nĩ kĩiyũrĩtwo nĩ ũũgĩ mũingĩ, na nĩ kĩiyũrĩtwo nĩ ũtaarani mũingĩ. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa magongona marĩa mothe marutĩtwo thimũ-inĩ ici, paybill number-inĩ, arĩa mahũthĩrĩte paybill number nĩ ndĩmonete othe Mwathani, Na arĩa mahũthĩrĩte thimũ ici ciothe ciakwa cierĩ na thimũ ya our mom Reverend Rachel. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria kĩrathimo. Ũthĩnjĩri ũyũ ndaũhitha moko-inĩ maku, ndũkareke ũkinyĩrĩke nĩ Caitani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndeithia Mwathani na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atungatĩri othe monganĩte nĩgetha manyitĩrĩre moko. Ndamahitha moko-inĩ maku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwarahũra ndungata cia athuri na atumia matarĩ na ũhinga ngoro nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndahoya kũrĩithio na gũtongorio nĩwe na ndũkareke ndĩyone kana ndĩgũthe gĩthũri. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani, ndahitha bamĩrĩ yakwa guoko-inĩ gwaku, ndahitha mũtumia wakwa Rachel Wangari moko-inĩ maku, ona ciana citũ ndacihitha moko-inĩ maku. Na tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Na ta ũrĩa Joshua arehĩtire aroiga we na nyũmba yake megũtungatĩra Jehova, reke tũgũtungatĩre na tũkũgocithie na igongona icio tũnengerete. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ciana citũ iria irĩ mabũrũri ma nanja, ndaria kĩrathimo kũrĩ aciari aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ndaria kĩrathimo kũrĩ ciana citũ iria irĩ bũrũri wa Kenya, ona aciari aitũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Makĩrĩa na makĩnyua me guoko-inĩ gwaku Mwathani, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na makumbũra njuge Jesu nĩ Mwathani. Honokia hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndatua matua mega na marũmu ma kũrũmĩrĩra kiugo gĩaku, ma gwathĩkĩra uge waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya mahonoka athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamaiga moko-inĩ maku Ngai. Marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere, onaguo wega waku ũmaigane. Matũrie kiugo-inĩ gĩaku. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha marutage na mathomithagie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno, mataũkwo nĩ ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, na mawĩrirĩrie mũno. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩwe tũgũtũũra tugĩte wĩ mũtheru na gũtirĩ ũngĩ mũtheru thĩinĩ wa thĩ. Ona tugo nĩ athamaki nĩ mũtheru, we nĩwe mũtheru na gũtirĩ ũngĩ mũtheru thĩinĩ wa thĩ. Ona ũroigire nawe ndũrĩ mwega tiga Ngai. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ twakwambararia mũno na twakwĩnyihĩria. Na tweiga moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Wega waku reke ũtũigane. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen. Igongona rĩaku rĩrĩa ũrutĩte nĩ rĩkinyĩte, na arĩa matarutĩte no mekũruta, na ndũkaigue wĩna thĩna, ndũkaigue ũkĩhatĩrĩrĩka. Na tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra, na Ngai arwamũkĩra igongona rĩrĩ tondũ rĩrutĩte na meciria mega, ndũrĩ na meciria mathũku. Ũrĩrutĩte na ngoro njega, ndũrĩ na ngoro thũku. Ngai witũ arogũtũria na arogwĩka wega. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũgĩe na thigũkũ njega, na mũgĩe na kĩrathimo kĩa Ngai, na mũgĩe na ũtugi wa Ngai, na mũtongorio nĩ Ngai, mũrĩithio nĩ Ngai, na mũmenyererwo nĩ Ngai. Na tondũ itu nĩ rĩhiũragia, itu nĩ rĩhiũragia rĩona rĩ Ithe witũ. Ũkũbangĩte gũthiĩ ũguo ũkerwo ĩhĩ, tagarũra hani, thiĩ mwena ũyũ. Itu rĩngĩhiũria, ndũkae kũmakio nĩ ũndũ, na ndũkaigue wĩ mũrĩre nĩ ũndũ, na ndũkaigue ũtarĩ thĩinĩ wa ũndũ o wothe, ũigue ũiganĩire tu nĩ tondũ wa Mwathani, tondũ itu nĩ rĩhiũragia. No okorwo nĩ ũkũbangĩte gũkinya gĩthũngũri nĩ kwarema, iganĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Kana itu nĩ rĩhiũria rĩakwĩra ndũbatiĩ gũthiĩ gĩthũngũri. Tokorwo nĩ ũkũbangĩte gũthiĩ ikinũ, itu rĩ iganĩra, hau ũrĩ iganĩra ho, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ amũrathime, na Ngai witũ amwĩke wega, na mũgĩe na mahinda mega ma Ngai, na mũgĩe na thayũ wa Ngai, na mũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ngũmwendithĩria ũtungata mwega thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ngũmwendithĩria thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngũmwendithĩria gĩkeno ũtungata-inĩ wa Ngai. Ngũmwendithĩria riri ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai kũrĩ andũ arĩa endete na arĩa oimĩranĩtie ngoro nao. Ngũmwendithĩria gũtaũkwo na kũgĩa na ũmenyo mũingĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai gĩkĩ gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Na wakinya kũrĩa ũrĩ kana wacererwo nĩ andũ arĩa megũgũcerera, mageithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani, na ũmere we wĩtagwo mũrata wa Ngai na ndũkũgũagũa kuga Jesu nĩ Mwathani. Mere we wĩtagwo mũrata wa Ngai na nĩ ũiyũrĩtwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Mere we wĩtagwo mũrata wa Ngai na nĩ ũhunjagia ũhoro wa ũthingu na ũtheru nĩgetha ũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mere we wĩtagwo mũrata wa Ngai na ndũkundagio kana ũgekundia njohi, ũikaraga ũguo ũnyuaga maĩ na magakwagĩrĩra na magagũthakarĩra mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mere we wĩtagwo mũrata wa Ngai na ndũthiaga mĩgithi, ndũthiaga kũinĩra ngai cia Dario, ndũthiaga kũinĩra ngai cia Filisti, ndũthiaga kũinĩra ngai cia mĩhianano, ũinagĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai arogũtongoria mĩkĩre-inĩ yaku yothe ya maũndũ, Ngai arogũtongoria wega njĩra-inĩ ciaku ciothe, na wega wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ikara ũhoreire wĩ thĩinĩ wa Mwathani, weterere Ngai ũrĩa twetagĩrĩra, ũrĩa ũgũka kũgĩra kanitha na aragĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro citũ. Ndĩrakwĩrire ihinda nĩ ikinyu rĩa kwaga gũteanga mahinda, nĩ ihinda rĩa kũhunjia Ngai, nĩ ihinda rĩa mahanda, tũhande kiugo gĩkĩ, tũmathie kiugo gĩkĩ, na wega na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Ndũkĩngeithĩrie bamĩrĩ ĩyo yaku ĩyo mwĩnayo, ũmere ũrĩa ũrona harĩa rĩ nĩwe bishop witũ, no muonie kabica ũyũ nĩwe bishop witũ. No korwo ndaigua Gĩkũyũ mwarĩrie Gĩthũngũ na lugha ĩrĩa aiguaga, nĩ waigua ũmwarĩrie lugha ĩrĩa aigua, ũmwĩre ũyũ rĩ nĩwe bishop witũ na nĩ tũmwendete, etagwo Gĩthirĩ wa Nding'ũri na nĩ mũrata wa Ngai, ona niĩ ndĩ mũrata wa Ngai. Ta he mũthuri ũcio waku karũgano gakwa, na niĩ he ũrĩa ngũkora ngũthiĩ kũhe Reverend Rachel karũgano gaku, ndĩmere ũrĩa etagwo Ellen Mũcene na nĩ mwega mũno, nĩ mũrata wa Ngai, ona ndĩ mũrata wa Ngai. Mũtikĩrathimwo na mũiganwo nĩ wega wa Ngai. Jesu aromũtongoria na ũtugi wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Riri wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, twetigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, twetigithũkania na mĩrimũ yothe ya ndaimono, na twetigithũkania na ũru wothe wa Caitani, na twetigithũkania na mikosi ya mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetia security ya Ngai ĩtũrangĩre na ĩtũikarie na ĩtũmenyerere wega-inĩ waku Ngai na ũtugi-inĩ waku Mwathani, ũkorwo ũrĩ thayũ na gĩkeno thĩinĩ witũ. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Ona ngathiĩ o kũrĩa gwitũ akĩnjĩra kuma ũmũthĩ ndakana nyone na mũriũ mwanake nake akĩndiga nĩndarĩrire mũno o nginya niĩ ngĩmena kumbe Ngai we nĩwoĩ ũndũ itamenyaga nĩ ũyũ atĩ tondũ ndamwendaga Ngai nĩoĩ weti wakwa nĩũhũraga na thutha ngeyũria na ngoro nĩkĩ kĩandĩragia nĩũhũraga na thutha ngeyũria na ngoro nĩkĩ kĩandĩragia. Na nĩũnyitagĩrĩra nĩ thengio nĩ ũtugi. Ndandĩkĩtwo kũndũ wĩra ndarokaga o rũcinĩ ngeraga Ngai nĩ wega mũthenya ũmwe nĩ wakĩire ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo nĩndabutwo wĩra nĩndarĩrire mũno ona ngĩiyũrwo nĩ ruo na kĩeha kĩingĩ ngoro nderiragĩria o gũkua ngerirĩria thĩno ĩthire ũmũthĩ ũyũ niĩriraga. Nĩ thengio Ngai Nĩũhũraga na thutha ngũcokeria ngatho ngeyũria na ngoro Baba. Nĩkĩ kĩandĩragia Nĩũragia Ngai nĩũhũraga na thutha nĩũragia ũmũthĩ ngeyũria na ngoro gĩkĩandĩragia. Nĩkĩ kĩandĩragia. Kwĩ hĩndĩ ndarĩ mũrwaru ndwari harĩ ya ruo ndonaga ta itangĩona ndororaga thibitarĩ ngacenjia mandagĩtarĩ ongĩethana na ũhonio nderiraga mũno mũno ngenyararanie mũno ngagaca maũtũro.